Ndũgamano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ cionekete kwarahũrwo. Rĩu thirikari cia kaunti ikĩonania kwĩyaria igĩtetera na kũhoya ciongererwo kĩgĩna kĩrĩa cithukagĩrwo harĩ o mwaka. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ, magavana aya nĩ mareganĩte na mendekithia ma kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ya CRA makuga kaunti ciongererwo kĩgĩna gĩacio nginya ciringi birioni 407. Rĩu kaunti ikĩenda mbeca itainyihĩirie ciringi birioni 425 harĩ o mwaka. The council proposes a 15% increase of the projected revenue growth in the financial year 2023-2024 and hence allocate a mini request for an allocation of a minimum of 425 billion to counties. Kaunti no ciũkĩrĩire rũhonge rwa kĩgĩna nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthararia mĩhang'o yao, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gũcerithĩrio kwa ũrekererio wa kĩgĩna. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana gwĩkĩra gatithio ũrĩhi wa mĩcara kaunti-inĩ, ũndũ ũmwe na motungata mangĩ ma ũthii wa na mbere. Currently, 47 county governments are owed 29.6 billion for October and 31.45 billion for November allocations. We therefore call upon the National Treasury to expedite the disbursement of monies owed to ensure that services in the counties are not disrupted. Thirikari nene ĩkoneka gũkĩrĩrwo nĩ kũhĩmbĩria mawĩra ma kaunti. Rĩu kanjũ ĩno ĩkĩmĩorota na kuga ĩkoretwo ĩkĩoerera tabarĩra cia ũgũri wa macini cia bata mathibitarĩ-inĩ, thengia ya wĩra ũyũ gũkorwo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo nĩ kaunti. Take note of the continued procurement of medical equipment and installation of items such as mobile clinics, lab equipment and reagents, oxygen plants, procurement of vehicles and other commodities under various projects by the Ministry of Health. Our position therefore is that Ministry of Health should stop interfering in devolved health service delivery to return order in the management of health services to the counties. Mũtaratara wa ica ikuhĩ wa rũhonge rwa kĩgĩna kũhũthagĩra ũrĩa kaunti ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩacio na kĩgĩna kĩrĩa itigĩtie harĩ gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa o kaunti yagĩrĩire nĩ kũheo nĩrĩkĩirwo gatithio. Rĩu kaunti ikiuga rĩmwe cikaraga na kĩgĩna kĩrĩa gĩtahũthĩkĩte kumana na gwĩkururia kwa ũhĩtũkia wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ honge cia thirikari. Our attention has been drawn to the trajectory by the National Treasury, which has been using the criteria of using absorption rate as a basis of cash disbursement to counties. We reject this proposal in total as it goes against Article 219 of the Constitution and Section 17.6 of the PFM Act 2012. It is imperative to note that the balances in the County Revenue Fund, CRF, are not as a result of underabsorption by counties but due to delays by the Controller of Budget to approve requisitions, which spans over 2 weeks. Magavana no mareganĩte na ikinya rĩa amwe ao gũkuruhanio na macira marĩa maumanĩte na ũcerithĩrio wa mathirĩ ma kaunti, rĩu makiuga nĩ ihinda iturwa ciao itigithanio na mĩhang'o ĩmwe ya kaunti. No person, including Excellency governors, should be personally liable under any order for payments by the county government. We have noted that governors have been targeted for arrest in execution of orders against county governments by the courts, which is contrary to the law that we have cited. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.